Nitocokereria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithu ni maingi tukuhaririria no tugikwaragiriria maundu matiganite nyitete ngatheti ya The Standard na kamuriku horo yi abandoned hustlers ati President William Ruto no ria wakorirwo gitabania campaign ciake akiuga horo yi andu megwitwo hustlers no nimonekanite ta gukorwo matirikitwo ukorwo yi ukinyaniria wa kindu gwitwo the plan kana ni ukinyanire na makiria tucoke tukorwo tukiurania ciuria itiganite ciige murutire wake wa wira ona thengia ya makombe maria monekanite gukorwo magithingitha kiria tungikiuga ati ni bururi wa kiuteti guku bururi-ini kana thi ya kiuteti guku bururi-ini mundu gwitwo President William Ruto nionekanite gukorwo gitungio bukirira page ya kana ya gatheti no netaririo horo uyu ati maundu maingi na magia a Kenya merirwo maingi nimonekanite gukorwo matirikitwo. In fact kurikanite ati economy ya Kenya ikurite na gicunji gia 5.7%. Mugaro no ria tungikiuga ati the global average neria ikoragwo ituritite ati 3.1%. no a Kenya makoria atiriri 5.7 yes economy ni rakura no besha tutiracigwo muhuko otoria twerirwo ririkana ni kone na kindu getagwo better rugurwa manifesto ya Kenya kwanza ikinyetie hana ru nionekanite gukorwo teteanirio iria andu matiganite mathiite ru na mbere na kuria ciuria itiganite. Governor wa fegi ya CBK no ria uikaine ta Njugu na Ndungu ni athiite ru na mbere na kuga ati no mwage gukorwo mukigua urugari uyu thaici no kwa kahinda ka miaka igana na yukite riu ni muko mugikiamukira kiria gikianyu no riu ciuria ici nicionekanite gukorwo ciumbururukite riri besha cionekanite ta handu ha gutwarwo karia tungikiuga ati ni kuguna muingi besha ici iratwarwo haria tukuga ati ni kunina muingi ni kuga ati ciuria ciekana president twahuthire muigana wa ciringi milioni 200 ndege-ini no nake agetetera kuga ati besha ici tuthirire ndingiciragia uhoro wa mundu gwitwo Wanjiku wa kawaida. Macio na maingi ni mutuko twikiarĩria rucini ruru guku ni kwa Muthingi TV turokinyana na njira ya imwe kwa imwe ni twitaga live transmission kuma mucii munene wa Kenya Nairobi na ningwiraga ati mahinda mothe ni nawe twacemania na ujite Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngitikane twambĩrĩria na koguo kuri mwena wa Facebook turakinya ku na njira ya imwe kwa imwe na makiria ageni ako ni marikitie ukinya guku studio ndukireke twambĩrĩrie kiumia giki na makiria o ta mutuko na tugicokagiria Ngai ngatho ni kiumia keru. Karibuni sana mundu gwitwo Mwai mundu gwitwo Faris ni rucini rwega na gitio kinene Ngai kimunyita ugeni guku kwa Muthingi TV ndenda mugeithie mwiroreri tukwambia na Faris geithie mwiroreri witu rucini ruru na tutana kigira nderetini itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Very good. Good. Wiki yaku irarĩ njega muno na weekend yarĩ njega muno